Turathi na mbere gwithirania cia mihiriga umuthi tukimurika muiretu wa kenda na mbere aturerwo ni namba ya Ngai. Kenda no etacenjagia kenda ungimihura maita na imwe ri yukaga kenda, ungimihura maita na igiri ri ikwiraga ni 1 na 8, uguo 1 na 8 gitaruka kenda. Agitanio na metagwo Angui ni mbare ya mutinia ngingo kana murenga ngingo. Agithondeka muhiriga wa uyu ni mundu wa mururi, ni mundu inaga no kana ndu wa mururi ucio arutaga agitwo Angui. Ungeria wa ukora Angui, Ngui ni mundu rakoya, koguo ni muini. Ati ari mugambo ota wa nyamindigi, ni mundu rathi ugeni ageke atia agakuye, nikietiro wa Angui kana wa Aithiegeni. Kihumo kia ritwa Aithiegeni gikiumana na ndagatigwo tondu kuria guguthio akoo ni muiretu uragirwo kana urahika niwe wambagiriria rwimbo. Ona andu oeni akwao matiendaga kumutiga na thutha ugeni-ini, ona akendaga gutigwo na thutha ni undu agithie ku ugeni-ini ucio agakuye nyimbo. Oguo wa Ngui no tuge ni mundu wa thavari tondu ituraga nyimbo-ini yaigua ruri mwena muna mugithi uri mwena muna ndagatira guku kuria kungi okuwa turagathia ndu wa rwimbo ri no kuonagira mwega na kuria kungi agakihikania ri. Kiheo kia wini gikimatwariririo gwati-ini ni amu kindu kiria kinene muno kia Ngui ni kumbana. Thiria na mururi ni endetwo muno ni atumia muno ire tumakenda undu wa kurima. Mwanake atwiragiriria kana mwari wa ng'ania ari kio kia moko, ari kio kia moko kurima na wayo ire tuna kuria ri ndio shamba urume na rwimbo. No na kuri uguo namba kenda gikuyu-ini ni namba ya kwendeka ikoragwo iri ya Ngai ni tondu wa riri ona riria ngukuga tukihoya Ngai ikogaga thaa kenda. Ationaga mitino muno tondu raini ya maundu macio ma namba ya kenda na kena tari ya Ngai nukuigua ni namba kenda guciarwo. Riria tukuhoya Ngai tuhoyaga thaa kenda citu cia Gikuyu. Aya riria mwana aikaraga nda ya nyina mieri kenda. Nao ta mihirigeri ingi Angui nao no mari mocuke mao maria ni hamwe na ni mundu utakuukagwo ni maundu na ihenya kingihenio gitakumenya kiu niko gitagwo kimore ti kirimu. No ni mundu ona mugi na hari handu ndatherukirwo ni akwenie no muhenie akamenya ni kumuhenio kumuhenagia ri ni umuninite. Makihuthira wara kuhinyiriria mihiriga iria ingi ndegutheka tondu riria agukuhenia ona no atugie githithi nigetha wone mundu ucio nima ndeto ici araria tondu ngihe mitheko ni hekoneka ni maheni na Angui ni amuthemba ucio gitumi ari uguo naguo ucio ni mukora wi thiine wa mawara wa ucio niwe witagwo Mungui. Ni mundu uri mawara ma kuhenereria mundu oke uria ahana. Nao ha ruitho atia ruitho ti kuiya na ti kwiririria ni kwenda ni kiuru gia kwenda indo iria njega ciene. Ona ningi no meragwo mari guoya thiini wa mwiri wao magakoragwo mena guoya ni undu wa kwenda kuiganania ndikamenwo ni mwena uyu na ndikamenwo ni mwena uyu. Naguo thamaki wao matikoragwo na thamaki aingi ega. Athuri Aithiegeni ri tiega muno matingeganwo muno. Ucuki ungi wa Angui na no Aithiegeni ni magaga ringi migambo ni undu wa kiundu kiu njugire githanju kihoro ukahorera gukahanaga gwaku ta kurathanwo ni mundu wanja. Uguo ni kuga Angui ni guoya ndoi mbara na ndarwaga ni endete thayo muno ona ni aruguma kunene to timurui no ni ugaga atiriri mutitigane mutitige mutithondeke thayo mutitigaga ithondeka ithayo niki murarwa. Reke tukihingire hau umuthi tunyitanire kiumia giukite tumenye cia muiretu uria wahingire nda ya mumbi tiwe kihinganda. Kiumia giukite o haha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo.